sana Asa James na mudogo wetu Regina wa Aganewe. Oh yes. Angatiwe. Give us a nice tune. I'm telling you. That's a nice one. Yes. Ati ona kuria ndirathie. No Ngai mutheri. Ni Ngai mutheri. Rucio niwe uruwi rwakwa. Na nikende mwihokeire my life. Yes. Yes, because your life after all unastahili uikabidhi Mwenyezi Mungu. Yes. Tondu no we uikambiriria giaku na kirikiro taru matarania na mibango mingi wine kwina andu marabanga maundu ma next year. Yes. Ona miaka 5 kigwa mundu urio miaka 5 urayona we ukerenda ukorona to ni na mundu ajiria je next year ndireciria uria nguma nja wa bururi. Yes. Ria muria next year 2026. Yes. Ndireciria gwika atia gumagara na macio ni matanya maku na no nginya ugikorwo wina mo. Ni tondu ona kambuni ona ta bururi to witu wa Kenya ni ugia na kindu gitagwo mibango hendi twari na kindu gitagwo Vision 2030. Yes. Na mwana mabangaga nyamu icio matire ho ko no ega kugenda mibango tondu ono ngikota ri ono ikinyanirio ni mundu ungi yes no ni kindu kako nyitire rucio tari rwaku. Yes tukenyitire rucio tari rwaku asa nderagwo kuna mahali kulipata hii kitu inaitwa tafaruku kiasi ka conflict kidogo kanile isigwira gaikorwo citiranetie na marigo. Yes. Ni tondu ari muthuri wirigite gukorwo na kimandi twikanu wi kimandi we. Yes. Reke ndio wita kimandi tondu riu ni munyama wake waunikire kuguru ng'ombe yake kiuneka kuguru yauneka kuguru ri ndagitari okari augire nyamu no ikire atia no ithinjirwo na kari wagikira kimenya riu mwene ng'ombe igikira ikona riu ri gugikija ati no igithinjirwo ri na githe tiwega thinjire andu ake aitura tondu riu angikonda itaruka ni thinjo na ni kunika kuguru koguo ndikire ti kurwara ri ni wamenya na andu a ng'ombe andu acio matharanaga nyama icio ndimenya thina okorwo wiki tondu ndwaitire hau andika okabuku-ini na mwela mukwete ati wakue less than kilo 2 Eddie yagathika komborana tiri agokanayo na mundu wa guthima makire na ihe ciake hau kana andu wao. Nyamu igethimwo ni turari horo wa last year kindu mweri wa kanana nyamu igika atia igithinjwo na igithimwo na andu magitirwo tondu ndeto icio ni ithia na ihenya muno very fast ikwiragwo kwangania kwina kimandi umuthi ona uiguaga no gathimu ukaigua ona ni akuhunwo urathimu we atirere wa John ndaigua we nondu ikoguo ithatu kilo 3 andika wa John hau kuri kilo 3 ona guo na netinio igua hau kando ndikae guthira na we kiroguo mahumeho mahumeho kilo 1.5 haya kendora ka me kuigana haya andika mahu kilo 1.5 na ni magoithagia na ringi ciringi 100 kana ciringi 50 uri endagio kuria buzeri. Yes akwara ndio 500 akendia 400 nyamu yatharanirwo last year mweri wa 8 igika atia igithira na yari nene tondu ngeigua ri ni akuirwo ni andu hakuhi andu thate kindu ni makuire ithiruka na yake yari nene andu thate kindu makuite riu ri thina ukite atiriri tondu riu horo cio niguo rokire riu muthenya uyu wa kanitha thina uguka tondu riu gatagate ka andu acio 30 ri kuma mweri ucio we 8 ri no andu eri marihite andu ni oruma kai ma andu eri riu ri ngwire haria thina urokira ni tondu na mutungatiri wa kanitha ucio ri ndi akuire nyama. Ndari akatia ndari onake mwena arambigirite kou arariria kwa hothwo kihoto hau ena kihoto giothe agikauga andu rembiota koragwo na ni ciria ndirona kiondo-ini ri mutungatiri akuite kilo 3 ndari ariha aja iripa mwene aroka
kanitha-inĩ ndå wonete må ndå ta å cio na ndå kå muonete akä ingä ra å kona må ndå arå å kamenya rä u å yå rä u we ngoro-inä yaku nä wamenya nä kä arenda wangä menya rä u arå gama rä ndå må ndå må rakaru må rakaru egå thiä nginya harä a mbere na ti wa kanitha å cio athiä nginya harä a mbere aroya kamero metagwo atä a matabanagia igongona MC we arä matwarithagia igongona maugaga tå reka å tå gwä ka rä u twakinya ha tå gwä ka ona nä wanyita aroya kamero warä kia kå hothwo mwathani agocwo mwathani agocwo rä ngä ndirä na maå ndå maingä ndagä ra ciringi ciakwa 1,200 kuma kwä må tungatä ri nyamå nä ici negera Siamani wa kanitha ndagukira rä babako munapigwa na butwa na nä nä gä cagi-inä koguo nä må må ä gå tirä må ndå taramå menya na nä aramenya ti må gå rå ki akwä gaire ti må gå rå ki aiga atä rä rä kumenya mwarä ire ng'ombe yakwa no andå erä tu marä hä te na ndona mothiå marä ire gå kå no ndenda kwamba kwa ici cia må tungatä ri inyangä mwana raini amå ka må ndaire indo ciakwa kwamba kwa ici cia må tungatä araimire nacio na må hothi ndå raiganä te nginya meri aca ndå raiganä te gä cagi nä mahothaga mabauni andå a gä cagi nao me ithako må no na arä a mamahunjagä ria mahothaga mbao na kuagana mchezo mbaya sana 50 ikä nginya 2,200 itiranginyä te ona må tungatä kari gå sande ngima na nä retereire må thenya wake wa sande 2,200 itikuoneka å guo nä atä arä guo andå a gä cagi ĩkuonganä rä rio ĩronganä rä rio nginya mukaga må tungatä ri wanyu 2,200 igo hena nginya taithi må tungatä ri akarå gama na niä nä ngå ria gå kirä rä rio ithe wa John ngä rä rä ria ti kå rega ndä raregete kå rä ha nyama ä yo nä ngwenda woe gä kabå å tare ciakinya 2,200 wä kä atä a wä rä he nä kå rega irega kå igana ngauga atä njeterere nyonganä rä rie maå ndå tå kaingä ha ici nä manana macigicia må tungatä ri abo icio ndirauma haha itarä na mbeca ciakwa iraothanio rä ngä tarä harambä nä getha ikinya 340 nä cio marethaga 340 shillings nä getha ciäke atä cikinye nä getha ikinye andå nä marä ithako rä å ru må no especially na nyama ä yo nä tunyanagwo må no ona nä å thiaga kwa må ndå å kä rä na ibuku wathiä kwa må ndå kahå ra må ndå wa Wanjirå kwerwo atä a gå tirä na kaå ru nä waroka rä u ngugaga atä rä rä kaindo ciakwa ciagä kire atä a må thuri ndotige ona haha no gå tå roranagia haha na må tumia haha hwaä tå korania rä u må thuri makauga nä kå rega twaregire kå må rä ama na rä u nä å rä a maå ndå maikarä te ma no rä u tå rå gä te wiki ä no ä gä thira hatwona twarä tå bia twa iria gutiri undu ungi turamba gwika na maundu maria mothe twina mo turugamie twamba tutige twari ha mbeca 1,500 ni mbeca nyingi aroka iwe ko yati ona he mburi yakwa ndireciria guthinja ndireciria gucokerie kiro cia kuige he mburi yakwa turaria rega ngorutira ciaku hau yo kibandi ri ego na thinjire rimwe mbeca nonire ciothe kå rä andå makorwo na mbia ciaku na nä makuonaga å rä a nä atå raririe nä atå hå nirie maiga å rutaga gwa kameme acio gå tikorwo na bata na mbia nä getha ndigane na å horo wa å rä ithia rä rä u ng'ombe ratigarä te rä å kigä rä o kä bandi rä itå ra marä ire makenete makä hå raga ndarama icio nacio ciarä irwo ona nä kwenda å thiä kanitha-inä thiä kå rä andå arä a mena thirä cio nä å thiä kå rä arä a mena thirä na kabuku kau no gatå raga karä oho må ciä thiä kanitha-inä kå gä cagi kanitha-inä nä å gå cokerio nä å rakiroka morota
ngwendaga haria hamanĩrĩra ndũgĩkorwo kunyĩte kĩrĩa secretary ũkamwĩra ngwendaga kũgweta ciugo igĩrĩ athiĩ ũkarũgama harĩa Mathani agocwo kanitha. Amen. Mathani agocwo rĩngĩ. Agocwo Ngai. Niĩ nĩ njĩtagwo ithe wa Gari. Kana Kata. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ ndĩ mwana wanyu. Tũkũĩ. Reke nyambe ndĩmũkinyĩrie ngeithi cia Man Simon. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ twaciamũkĩra. Cia Mũthoni wa Wanja. Onake nĩ twaciamũkĩra mũno. Cia Baby Top. Onake. Cia T-Master. Eko Man Simon. Ndauma na bata na gũkũ mũno nĩ ngũkĩte. Mũtungatĩri na kanitha ndarũgama haha na ũndũ wa ũndũ ũmwe mũtungatĩri kanitha ũyũ waku wĩna andũ 8 ndĩrona gũkũ na nĩngĩmoĩ na ndĩmoĩ na nĩ marĩire nyama ya gwakwa na matiarĩhire mũtungatĩri ngũragia tu no ũndũ wa hinya wa Ngai na nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ andũ acio matikareke njoke moko matheri nyina mũirũrĩ nyina kibe nyina Kinyanjui we kwanja ina kilo 4 niĩ kanitha-inĩ nyamũrĩ ũkũrĩo niĩ kanitha-inĩ njaragia nĩ marĩhire ũkarũgame hau mbere wone ũkĩrĩhwo ũkagũtũconorithia kanitha-inĩ gakware kau gwaka meme natietie mbia na kũu matirĩhagwo gwaka meme angĩconoka na iguo kau karĩ kahĩnju ithuĩ tũe watwĩtĩire tũrĩa ithuĩ na angĩkorwo nĩ arĩ na hinya na bata wa mbeca ũguo rĩ angĩenda iria thĩnjĩ rĩa mathĩnjaga gũkũ taũni arĩgie kwendia KMC nĩkĩ ngwĩre irehaga mbara takĩ itirehagwo andũ makũĩ na rĩu mũndũ agĩkũria ona no akũrokere we kĩndũ kĩratigarire ĩhĩ no ndũkĩũĩ mũtwe ndũnagĩthiĩ mũtwe nĩ tũratigirwo naguo kũratuĩkire ũtherũkio thubu ũkĩnyuo thubu noguo twĩ naguo gũkũ rĩu njigĩra kabũgũ ka rita 5 nĩgũka ngĩoyaga tigĩra kĩndũ watigwo nakĩo gũgũthĩnia biũ tiara gwĩtĩrio kanitha-inĩ ona gathirĩ ngwĩcia rũhoke wega mũno ũthiĩte kanitha-inĩ harĩa mbere ũkarũgama igongo kana ũkera secretary ũgĩũke kũu hena kaũ na ndwĩrĩ mostly rĩngĩ ti kanitha ũrĩa ũthomaga koguo wĩ mũgeni kũu nĩ ũkwĩra secretary na ũhega chance he kaũndũ ndumana kana kaũndũ ngwendaga kwĩra kanitha ĩndĩ nĩ mũtungatĩrie na maku merĩ ũmũgeretie akarema akona wahua kamero ona nĩ egũkĩra akanyita ngũ ici mekagĩrwo akanyita ũũ nĩgetha enyite wega ũũ nĩ egũkĩra akĩmenya nĩ gwathũka wĩ hau kanitha ndirĩ na maũndũ maingĩ ndiũkĩte gũkũ ndĩ mũkenu ndĩ mũndũ mũrakaru nĩ ũndũ ũyũ mũtungatĩri ũyũ wanyu nĩ mũrakaru ndĩmere tũkugaga no korwo ithe wa Kinyanjui kana angĩkorwo hihi kaũndũ tũgĩkĩarĩria kando-inĩ angĩkorwo gatirahutia andũ othe kanitha-inĩ Kenya wetu mere ndũnjoyagĩra thimũ ndũnjoyagĩra thimũ andũ othe magakira ũgoka kũheherwo nĩ ciamani ndathaio mũkarĩrie mwarĩrie nahau njaga reke njugĩre haha nĩgetha maũndũ macio manyume nĩgetha tũtige kwĩhitha kĩgongona-inĩ kanitha ũrĩa mũru rĩ ũkũhũrwo kabari reke ngũteithie ngwĩre no twarwo vestry ici korwo na andũ aingĩ we tiũgerie nĩũgũkururio andũ maigua marigagwo kamero gakira nĩkĩ nathi kũrenja ici emwe ũrũgame oe guoko wambĩrĩrie matũhũ macio ũkarutwo nĩ wa mawe Brayo ũcio no ũgakũruta na Njoroge James na ũkaima kũu wĩ mũite acio nĩ maitaga andũ nĩ ũinywa andũ ndũgacokerwo ũndũ ũcio rĩngĩ ũgoka kuga kwĩna mbia ciaku wanereire kanitha-inĩ mbia cia nyama ũranjĩtĩria kanitha-inĩ cia nyama kanitha-inĩ aya thĩinĩ wa staff